na kire egutuma tutweke tutigakorwo turi ahoi tene na tene na tutigakorwo tukiroa ati tondu ngania ndari hale na ngania ndari hale icio siasa nicio twokaga kugeria kunina na BBI na ni hau no honduga mereire na neguri andu aitu ndamuthaitha tigai kwihingicwa kana kuhingicwo ni ngano cia marimu mudu ndagaite akionoria ati toro ure waga niru hale ya gali ini na irumiria siya gwetu tumenye irumine ituraga sorry irumiti ituraga noma noyo gatura na noyo karugama. Thank you so much. Kiyoria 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 Jeff. Thank you mono, Your Excellency. Tukwa biriria oha wale kiri ya BBI yeshiwa inigea gata gati nikorone kana takwe naore gani munene wa BBI na kuri na mieri mwingi muno erari uhoro wigie BBI kuri na ataramu ingi muno ona mokite makauga besha irika huthika hihi no areri maundu macio meri ni besha cigana ni besha tacigana ugwika huthika tondu kuri marauga bilioni 2 bilioni 14 na uregani ucio bithini wa gicigo kia Mount Kenya. My friend dikwada ukinya hau tondu ona tutire turakinya hau ona acio maragweta ndeto icio ri mori ona ithabu riu marutite ku tondu haria turi riu ri tweterire signature iria ciandikirwo ri Shabi tuike verified. Neguo. Tojoke netogu the account. Tetoka muria shuria. Ya. Kwa guwale. Tika kuhegesha adu haha. Ate kuga ate bilio nige na iku hudeka. Tabawe yuri atirele. Age kuro netoku hudera. Dikiwe nesi igana. No netoku yuwe neisho. Lake kwa tatodo. Dikiwe kurea mwakiruta. Adeto isi yuri. No netoku yuwe neisho. No dhudhaine. Gotuwe ke ate. Na nye dreda. Oko focus na Nairobi. Toro kukoge ne mogu etalera. Neguo. Dhuza ine o mwaka eo bilioni eli umaga kutaithi adu wa madhare na kibira na kawa gwale na o mwaka nisho ishiri umagirali niodo wakire atuwa hitoki yali nie gruwama na haki ya atirele kire atureda neido isho kire adu neguo tiga uka haa kuhegesha ya ili ya maiyaga o muzanya ni kirete bilioni isho igiri adu ya nebule ya todule nadiko hetika kuweka ati kukugo uo ya todo renda gutwira ati nikuhutheka bilioni 2 nikuhutheka 2 bilioni 1 nikuhutheka ke neguo we iria cia kuura huthira ri o mwaka ni cigana ithwe bata witu ni mbeca iria igucoka mihuko ya andu iria igucoka kuria macinani iria ikurugamirira andu aitu neguo ni twi urie kihoto kia kiria turenda kuhitukia niki neguo kire ego tuma mbeca icio ikinyire mwingi witu kire ego tuma tuhote gwaka thibitari Nairobi kire ego tuhota gutuma twake macukuru kire ego tuhota gutuma tukorwo twina barabara njega kire ego tuhota gutuma bururi wikare wi kindu kimwe. What is the value of that? What is the value of that? That is the value that we are looking for. Yeah, na nikio droiga confusion ino yothe rarehwo ri karire mbere gukorwo twina githurano eh besa iria amwe maiyete iria turageria gucokereria maiyete na projecti cigana ona nie ndigutinda ngicigweta guku ri cikiyete bilioni cigana eh tigai uka kureherwo ngano cia marimu rorai kiria turageria kuhingia mutikahingwo maitho haha ati kiria ikuthika ni giki ikiria ge gucoka kumira igikorwo gikinene maita 10 na kiria ga gugitira we na igitira ciana ciana na ciana cia ciana ciaku githitikio kina bata. Yeah? Kana ini ati adu itu. Yeah? Yeah? Kuhetokia ni muthe nyomwe. Kana kogo idhia ni muthe nyomwe. No mutulire. No ame akaigana. Mwe uriye ineke kinene. Na nye ni guadiru iga. Nye gotire muro dira ali gire liya. Gotire muro dira lazimisha. No dira muria. Mwokwe hoka mudu. Hadu. Ona kekwe ni uigire. Ino kagana kiri emere. Kiri emere etie. Lakini itu abe tumelia ge kiki ha ha hai. Kire aki ge toka kuhiru wali. Gide togi itu. Vena wei hamudo wakua. Oregani yosyo wede ini waga siko ke Mount Kenya. Oregani yosyo wede, opposition yosyo wede ini wa Mount Kenya. Ya kuhura BBI. No oregani yosyo waka nyodo wake duke mwe. Mwere eru wate ni goge kuo. Neguo. Ati eno tutile napata nige kuo. Eno tutile napata nige kuo. Kakiulia kiulia kimwe. Nane kia ugulia do itu. Yeke kera hatu yuka nige ge kuwa ke kwa ikiri kia gali. Murale gatu ge kere uniki. Natuleka niya nakio. Owa diroiga. Ili yegi isa gacho kako ukari. Githi tigaki uka.
ya neto tigai kuhenyo neto tigai kuhigwa maitho tondu murahigwa maitho mukerwa ati nyamu ino ni Raila leke ndike kurie becha cioka Kiambu kana cioka Nairobi kana ithie kirinyaga no uriganetie mugunda na Raila ku nigera uitwike ati ni uhoro wake please nitweherie siasa turole muturire wa andu aitu na nie ndikoragwo na kindu kigikinene thabari iria nie ngerete maica-ini makwa kindu ingihota gwika ni gutigirira ati mathina maria twanona njirirwo ya twanerirwo ikaga kuhinga nie nicio ndiroiga andu aitu please reke aitu cioe riu tucoke tukirwo riu tone twakihu icio nitwekira mondo neguo iria ingi igacoka guka ri nonga tugagicirega eh nonga tugagicirega no ici ciĩ haha ri andu aitu nituciyoei twĩkĩre mondo eh tukure na kĩrĩa tumeretie wanya wĩra ndĩrenda mũtongoria wa bũrũri ngwarĩrie na ona ngĩkwaragĩria ngwĩre tũmaũndũ twĩrĩ nginya marũa nĩ ũrandĩkĩirwo matarĩ na PO box ya State House ĩrarĩ PO box nyũmba cia mohoro na ona magĩũkaga marũa macio opinion poll ĩroka ũhoro wĩgiĩ BBI atĩ ona bũrũri mũgima BBI ndĩngĩkorwo ĩkĩhĩtũka no he maũndũ marĩa tondũ nĩ tũgĩthiaga macina na tũgacemania na andũ aitũ na tokorwo nĩ ndũmĩrĩri nĩ ona ti kĩũria ndĩrenda gũkũria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩnengera andũ aitũ thĩna mũnene ona mbĩtĩka nene na mawĩra manene marĩa maronekana thĩinĩ wa tuge mwena wa kĩrĩma-inĩ nĩ kwaga gũtigithũkania 2022 na ũrĩa ũrekĩka gatagatĩ gaka either nĩ maendereo either nĩ BBI gatagatĩ gaka twĩna kona 2022 to ũkorwo no ũkorwo na ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ especially arĩa maratũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ tũtinie rũrĩra rũu rwa 2022 na kĩrĩa tũreka kahinda-inĩ gaka na wa kerĩ nĩ tũthiaga no ũrie kĩmwe gũcokerie ndirakũiga ta nĩ ũkũria kĩngĩ nĩ ũria na nĩkĩo ndĩrakwĩra harĩa mahĩtia marokĩra nĩ andũ gũthiũrũrũka makĩgwetaga kana makiugaga ĩno nĩ ũndũ wa mũndũ ĩno nĩ ũndũ wa ng'ania ĩno nĩ ũndũ wa kũhũra ng'ania njogu niĩ ndina thĩna na mũndũ no niĩ ndĩna kĩrĩko na kĩrĩko gĩakwa ti na mũndũ kĩrĩko gĩakwa nĩ na mũingĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na kĩrĩko kĩu rĩ nĩ maita merĩ wa mbere kũruta wĩra ũrĩa ndamerĩire nĩ ngũruta no cio nĩ ngwenda ngwĩre njogu nĩ ngũrĩkia na nĩ ngũruta ona mwoiga atĩa kana meke atĩa na yuwe, na nĩ ũkwenda kũmenya nĩ tũraũruta nĩ tũraũruta tondũ ona mĩcemanio ĩyo yothe ũraigua mathiũrũrũkaga na kũu makiuga me kũu mambaga kwaria one ũrĩa twakĩte barabara one ũrĩa twakĩte maĩ one ũrĩa twĩkĩrĩte thitima one ũrĩa twĩkĩte nĩ thirikari yawe ĩraruta wĩra ũcio njogu ũgĩciria wĩra ũcio nĩ kwĩruta wĩrutaga nĩ ũndũ mũndũ nĩ athiĩ kwĩgana harĩa arũgamĩte igũrũ wa ngari ũrutagĩrwo nyũmba ĩno ĩ haha nĩho ndutagĩra wĩra wakwa na nĩgetha hingie irĩko iria ndĩnacio na iria nderĩire andũ aitũ wa kerĩ nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ wakwa na ti wakwa ngiuga nĩ wakwa ndĩroiga nĩ wakwa tondũ nĩ ndĩwendete nĩ witũ tondũ onawe njogu no nyende onawe waragia ũkoiga bũrũri wakwa tondũ mũndũ ũtangĩhota kuga wakwa nĩ kuonania ndũrĩ na bata na ndũrĩ na ona ndũngĩũgitĩra no wambe wambĩrĩrie gũkũ nĩ gwakwa na maũndũ marĩa mothe ndĩreka no nginya ndĩmeke tondũ gũkũ nĩ gwakwa na ndingĩenda gwakwa gũthũke nĩguo na bũrũri ũyũ tugĩte nĩ witũ na tũhĩtũkĩire maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire niĩ ndingĩenda kuona rĩngĩ tũtuĩke atĩ ngũĩ nĩyo ĩgatũma ningĩ tũtuĩke andũ a kũrĩra handũ a gũkenera bũrũri wao na nĩkĩo ndĩrakwĩra o ũrĩa na nĩ ngwenda ndĩmũririkanie tondũ tũriganagĩrwo narua mũno inyuĩ amwe mwarĩa mũikarĩte haha ona toyũ ũikarĩte haha tũriganĩtie nake ndikwenda kũmũgweta tũmeme tũtikanyite nĩguo no ũyũ nĩ mũramuona ũyũ tũriganĩtie
yeah? Dere ya dabele ya kukane tusho kanerero, yeah? Nado, anagoko bonde la ufa. Uyo neikalide hakuwe, mieli tatu, atale ajare liya kujuli ya, uyo gato yeto ikane nado mato nini de mato hori de. Nona, noni ya damwela, dogi nya tuwara nilie nao, negeza lele, yeah? Tutikana ya kwekate ya, uita alakame lege. O musimamo osio watu mire jugu yoguwele. No uorai wagiuga ona leu onayagi. No ginya onao tuara nilie nao. Nigeza odhoyo kana zeno aduma kora uonagu ate kuga ngania kana ngania kana ngania. Otuwe herele. Na nigeza shena shitu ikahota huikarathayo. Na nigeza aduwa ito moe. Kumagia mwabatha kanalea mege zumo kanalea mekule ya uweze. Mudo aga ikia kura oene yaka inoka mochi ena dhayo wake. Negu. Ni hatire haro dire doiga eno nebara ya 2022. Ni hatire haro dire doiga eno nebara ya wako oyo kana ya kuhuro oyo. Ni bata wakwa na nengu wada kushoka la lege. Jogu ojiguwe wega muno. Bata wakwa ni dhayo. Wamu ige wito waburuli wa Kenya. Ni dhayo. Waburuli yoi wito wa Kenya. Na ni maendeleo. Maburuli yoi wito wa Kenya. Ya. Maudomashio mage higa. Ya. Mashio mage jugaga. Gayuli ole iguru. Ule wade hizi ya kinyo wananie ginye halea ginyete. Noyo gatu ondelelia. Murago olea tukagera. Na nigela tuture na dhayo. Na kahida kau. No kaliuka. Negu. Na wejo guka na niyo huru. Tutigikagirelia. No kirea tuwe na hinya. Na gaya tuhete uhoti. Waguweka. Nego tigire rate kahida kaugawega kinya. Neto kakuro tushoka nere ili yadu. Na tuka hata kuru tawiro leo kakuro webre witu. Tuwe na ma na tuwe na we hokeku. Ate nego kakuro dhayo haudhuza. Osio. Kanapara paleo. Neo nye gerete. Na. Hidarirea tora igira. Todo tuwe 2021. Neto kuhigua. Na neto ajetia kuigua jino, irumi, ona ginya mataro ati wakinya kuduka kure ya kedu. Na uwe muliga neti ya nake na aninetumete Rift Valley. Lila tu kuigua temperature shia batira. Na tuigua atu na kawasu wa situ walirika na maudu mali ya togera ile. Kuirago anarumuwa ni inyoka ona kakamuko wakaroga. Uhoroshi yo ogu tarate ya adu. Todo nego kwario deto na kwario deto ige igukorona uritu munene ta iragwetagwo matura mage atere irumire neta doro nego ore watonya doro inire ha eori gira ruwe za begithe dia guthengera nego irumiti nyitagirira kachoka goiga atere ugiona magikia mahigo ria maraikia ri jogundu kanae kuriganirwa atere Muti utali itunda ri. Utiri ukoragwo na ibata na ruo. No muti we na itunda na nirone kari hari ari. No nginya wikirio mahiga. Nigetha itunda ri uriigethe. Nego. Oni ndiramera atiriri itunda ri uritikugo. Nego. Na rikagwira mundu uria wa ma na wa kihoto. Nego. Todo tini ndikiheanaga. Eheanagirwo ni mwene nyaga. E no iguo guo. Koguo ri. Nye mareshi li ate manu mate dengo matomera adhigali manyito. Atere. Ogo mara adhigali. Ake koro yonu yo barabara mwone teje. Gati. Netu wa ruma president. Rumai. Neguo. Nye dehali ajikarete. Kinyaka hidakari aga yekuhe. Watane dekie wera. Ake koro yonu yo ati ate nye goko maha hati didehaha. Oi neto ne numiru kweka ate ya gugate ya. Oi. Leo nego dhokire. Nye dio wera. Nye dio wera inde. Neguo. Kwa uwa kuru manatikido. Nogeli ya kuru gamia wera. Kanageli ya kurehe gacha gacha. Kanageli ya kurehe bara. Ole adamu ili ya deka kamega ni wamoka amenya. Neguo. Si baju lire tinyau. Noe kone ilumili. Isio the agekoro na isio shira ore igwa shira ukenia ri neguo na isio shira atuma goro yaku igwe ati ugithi ukoma no akena toro no ake thie na mbere bata na twathie machinani gerekia ni jiragwo rimwe na mwaria na munene umwire oke atucerere
oko ni ukwenda wiciri horo wegie gucerera andu amacina ni makwendete na nimetagia muno ni oke ni ona ni di gukuhenia angikorwo wi kindu nyendete ni gukorwo tutukanite na andu na tugicerane na tukaraniria neguo no nawe jogu ni uyo na ni ri ni guthi ndirathie ndikirie wira ya tugituka ithuo theri ni twatiga mari aturenda guika magwa kabara bara uwo ndiraku mari ngumwiraga haha ate torashi toratengarania nie dreda dige maudu maria mothe magireiro dina wira wa kurikiria ndu amachani dina wira wa kurikiria maudu akahwa dina wira wa kurikia barabara jire ile andu na icho dikumonera diku ngumonera diku kwa bici ni ngijaria besha ici na mwikire ha na ha hathiu na ha hathiu gu niguo wona riria ndiririkia ni uguo ri ngiumira ri ya niguo goka gukira githimuti andu mirenge ke no niguo yo githimuti ajukire no niguo yo githimuti ajirire turugamire niguo yo niguo eh niguo kuoguo nyedera andu aitu please mutigeciirie ni kumurira mutigeciirie niguo ya no bata denairiko damwireire reke indicihingie na nigetha giuka guthiururuka handu hakuranagia haha watwirire na ndwekire tukeranaga no watwirire ne twamiona ne thengio neguo na hau no tugacoka tuke tuiguithaniria atiriri eh na nigetho uhoro uyu hote guthie na mbere uri uthiite ri eh muko na twekia twekia atia na tukaiguithania hamwe ore twaiguithanirie riria mwaheire kahinda ga gutongoria bururi uyu witu muthaka na mwega